jeshi yothe kuma Laikipia nginya kuria Kianda na ti ungi ni mheshimiwa Maina Chenga. Tayaga modo Digara kana Rai jeshi katuthikiria chairman karibu chairman haya dakire hakuhe kana wanaka haya muriega ndo itu muriega rigi ndewega aria meguku ndangai amuririkane ni tondu ni mukire gucambikira atongoria anyu nie njukire haha ni undu wa we mutitige kurwa yakeire thimu ucio we haya horeria nguri mundu witu wa mbere tukire haha ni undu wa gitio kinene muno kia Waithira uriku na ni wega tugeciragia uhoro wa airitu mwana wa muire na nikio tukire haha nigetha wa ciringi wa teni wa ki tucokanire tuone kiria tukumuteithia na kio katiguo bara iria uraigua cina kure na andu a siasa ri nitutigane nacio guku macinani kana tiguo andu ni mathuranire mekire atia na marikia guthurana ri ithe tigutiri aria mathurirwo na ni wa mucomba haha na mucomba kamuhiki mwega tene ngui ni wekiraga kateni na ni wokite ukinjikirira kateni hindi imwe mwathani arokuririkana ucio ungi uretwo kanini kega turaturaga nake kure kwa Azimio tigarambire kurumwo ni ngaruia wicirie muno we horo akurugamaga andu baba ukirehaga na guku no ni nguguteithia ngwikatha ona ni nguguteithia turauga bururi uyu ni umwe bururi uyu ni ki na turaugire maundu ni maigana turare mucemanio wa arume atheri na riu ni tukumwira kiria turaragia kundu kuriku kundu kuria turaragia uhoro wa thayu andu maigua na wendani andu mendane kuma hau ri thithi mathereme magie mbeca mathereme nginya no riri kura ciongerereke tigaitoe kana we ni uri mundu we tuhe utheri ucio mundu witu na riu tondu ndina patroni wakwa haha wa men conference ri mundu gwitwo wa nguku ni wona ni turakuhumbire githii gikiri ti gia kiama fulani kama kiama fulani ni kunyitithania ciama ici ciothe irarehe ngahiha ndiranyita wambe ugucie wa mucomba makopi kwa mucomba wambe ugucie wa mucomba twitire atumia othe thiini wa Republic of Kenya twaranirie nao tumere matige guthaka na athuri ni andu afa na maciare pio tagara take nigetha rurere ruongerereke maundu macio manyu murarehe haha ma Azimio na Kenya Kwanza haha ri macio timo tureciria uhoro wa wa mucomba ici yundu mararehe cia Kenya Kwanza na Azimio ri turari uhoro wa thayu na angikorwo mutongoria wa Azimio baba ni araikarire thi na Ruto ri ndeke kiragiria tuikare thi na kanini kega na wa mucomba na tuceranire ndeke kegegiria hatire kindu kegegiria ni hari ate matire kathe
we nĩ ũreketie hanini nĩranyita ũguo andũ nĩ matige gwĩciria ũhoro wa mũndũ kĩama gĩkĩ kugĩrĩria ũyũ gwĩka ũũ gwĩkarĩ nginya ũgeka mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire maũndũ mathiĩ na mbere sawa salama andũ makorwo me kĩndũ kĩmwe ũguo niĩ ndauga atĩrĩrĩ Ngai atwĩkĩre wendo atwĩkĩre kĩ tũteithie aini aitũ andũ arĩa mena talent nĩndirikana kĩmwana kĩ haha gĩgwĩtwo Simon Kibe toka haha Simon Kibe nĩ ũraririkana we tũgĩcemania warĩ mũhĩnju ta kĩndũ kĩngĩ mũndũ witũ ũyũ Karoia ũyũ arĩ mũhĩnju ta kĩndũ kĩngĩ ngĩmwĩra nĩ agatuĩka mũndũ mũtongoria we ũkwenda ũtangathĩre andũ aya maũndũ ma ũiguano gatangatha hanini nĩ mwagĩthĩka Inoro hwainĩ atongoria matongoretio nĩ Maina Njenga kũhinyĩrĩria nyũmba ya Gĩkũyũ kũnyitana ũrũmwe wĩna bata makĩria mohoro macio mangĩ thiĩ mũkaigue mũciĩ nĩ mwagĩthĩka niĩ thiaga kũrora andũ aitũ arĩa me njera tabarĩra ĩtagwo atĩa ngacoka ngetha andũ arĩa morire mĩciĩ tabarĩra ĩtagwo atĩa ngacoka ngetha andũ arĩa mena mawathe tabarĩra ĩtagwo atĩa Jetagwo Simon. Thank you. Etagwo kĩ? Wathire kũ? Wathi? Rĩu tondũ nĩ mũkire inyuĩ rĩ. Rĩu mũgũkire kwĩrorera mũini kana nĩ kũrĩ kĩndũ mũtigagĩra? Kũrĩ kĩndũ mũtigagĩra aya? Kana no gũcambĩka? Rĩu rĩ, rekei twĩke ũguo ĩ. Ũgũrũki ũrĩa twĩnaguo gũkũ macinani tũtigane naguo. Twacamania kũrĩa juu ithuĩ tũtiroaga na andũ nĩ mekwenda manyite atĩa agĩkorwo arĩa maranyua cai State House rĩ na nginya mũndũ wakwa ũmwe wa gwa thamaki nĩ ngũkĩte nake haha tuone kana nĩtũkũmũcokia mwena ũyũ rĩ ego Dennis baba Dennis uko hapa sasa lazima tusikizane kwa sababu huko juu tunasikizana si ndio nĩmũkwenda kwarĩrio na mũndũ wa baba haya no rute kĩndũ hau nĩ wokuagĩra baba kĩbeti andũ aya kũmarehe othe Karoia na thiĩ wĩre mũtongoria anyone kando na nona ũrĩa ũngĩ mũnini waku aragakĩgĩra ũtukũ na mũthenya maũndũ macio no mũhaka mũtige tondũ andũ aya nĩ ega na matirĩ na ũru akorwo nĩ bangi ciarĩho na nĩ ciathirire kaĩ mũndũ atũra ikuĩte ihu mĩaka yothe atĩ no gũciara araciara Jeshi oye! Jeshi ria! Jeshi oye! Mimi kwa majina naitwa Dennis Mbanda. Mimi ni kijana kamili wa Raila Amolo Odinga. Na tumeleta salamu kutoka pale huko Lake Victoria. Mmepokea? Mmepokea? Tunajua kwamba uchaguzi uliisha. Si ni kweli? Sasa ni wakati wa kuhakikisha kwamba zile bridges zote ambazo zilikuwa zimebomolewa wakati uchaguzi watu wetu, nyinyi ni watoto wa Maumau na wazee wenu walipigania uhuru wa Kenya yetu, si ni kweli? Wakati umefika tena kwamba nyumba ya Mumbi rudi pamoja, tujenge nyumba ya Mount Kenya, watu wakuwe pamoja, si ni kweli? Hata sisi ni mandugu zenu kutoka Lake Victoria. Mimi sikuchagua kuwa Mjaluo, wewe hukuchagua kuwa Njuguna, lakini nikipata Wamboi nipeleke huko, si ni Kenya inaendelea pamoja? Asanteni sana, mbarikiwe. Nĩ mwaigua ũhoro rĩu rekereria imwana ciume Gĩthumo ciũke nginya kũ ciume Western ciũke kũ nĩgetha tũhote kwaranĩria we kĩrĩa kĩramũgia njohi ĩrĩa tũnyuĩte mahinda macio maingĩ nĩ kwenda thirathire na tũnyihie njohi katiguo nĩgetha ona wanyita mũndũ ũkahota kũmũbanga wega katiguo mũndũ mũrebi no ahote kũbanga mũndũ wega kweli no ahote gũciara mwana ena mũtwe mwega no nginya twĩbange katiguo Jesse ona gũthire mũhiki ũngĩenda mũndũ ũtarĩ na akiri njega tũrenda andũ mena akiri rũgamĩte atĩa mwanyita na kuma rĩu nĩtũgũcoka gũcera matũra na Karoia nĩ ũkwenda ume State House ũke tũthiĩ ground na kĩrĩa ũrĩaga kũu State House ũgatũikagĩria mũndũ witũ ithe tiguo ti ũrĩaga we wiki ũguo ndĩrauga atĩrĩrĩ
Ngai amuteithie, amwike wega, amurathime, amuhe hinya na mwatura muri atongu. Muture ki? Ni mutonge. Na muciare. Ithetiguo. Ni. Na ri tone ndarikia ri. No akorirwo hari mundu ukwenda kunjikiriria kanyamu. No maikiririe? No maikiririe? Ekugerera hande here kanyamu kau. Hau he kamera. Hau he kamera. Irehe onako ni kuburi. Tareke oke. Haya. Endi asi. Reke moke. Onako ni kuburi. No igure macani. Asante sana DJ, asante. Todo tu ina maundu maingi na andu ni aingi aria mataritie chairman gwiciragia angikorwo aria megukuongagirira ni marikia munjitikirie tuna gitio tuheana pepi o bado yendikire na olu ne pepi mwada naka inde meana ukahora meheana pepi ningana turikia haya we atarwebo wala karaiko haya inai haya ito masokaria ngano we ando itu ndoi
Mucamanio ti wa mundu umwe. Mucamanio ni wa andu tukite haha ni undu wa kuiguana, kwendana na guthere kiria giothe mwaruta ri ndona ni mbeca nyingi muno na ni ri ndiakiongerera icigana rimwe. Chairman nake na tuongerera ciringi 100 rimwe. Oyai moko na iguru oyai ugai arathimwo. Thank you chairman, ni tukwendete na Ngai aguturie matuko maingi. Thank you ni gutunyiitagira, ni tukwendete muno my friend. Ana we murata wakwa ituko. Ndarekei ndimwire andu aitu. Tigai kunyonaga ndi haria na baba mukona ta itaramenya uria ndireka. We tigakuona ta itarona uria reke ndigande. Ni njui nyumba na rika itiuma. Ndire hetha ingetuika mujaruo mundu itu. Kana muikamba. Ni ndi mugiko. Muboi wa mbari ya mari. Na no muhaka tuiguane. Na no muhaka twendane. Na no muhaka turute we. Na ciana ithome na maundu magire. Na mawira makiheanwo maheo andu othe. Wathurire mundu no tathuri. Kotarona nginya Ruto arathie nginya kuria Nyanza githe tiguo na agathie Western kundu ataheirwo kura. Ona ithuiri ndureke tuthiururuke bururi uyu wothe kana tiguo. Ngai amurathime na mweke wega kurutira kumbia kiroro manyambo githe tiguo. Muthina thayu. Thank you so much. Ngai tuhurira chairman rohirwe Makofi mazuri, asante sana.